Ciikaro gĩa kerĩ kĩa igoti gĩa gwetha anja cia gĩkuũ kĩa Rex Masai hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya rika rĩa Gen Z mwaka mũhĩtũku, ũrĩa warĩ komanda wa Nairobi Adamson Bungei nĩ eyeheranĩtie na ũhoro wa kũrathwo gwake ũtukũ ũcio wa tarĩki 20 mweri wa mũgwanja. In the melee of that disturbance and also destruction within the city, we have even private firearm owners who can use the same firearm. We have also groups and goons who could be still armed and they can still use the same firearm. So in this matter, therefore, unless the police are aware or reported to police, we cannot confirm a situation of shooting. Erĩte igoti kũringana nake we ndoĩ ũhoro wa kũrathũkio kwa rithathi ũtukũ ũcio, ũrĩa arauga mĩhang'o ya kũiga ũgitĩri yatabanagio nĩ timu ya hamwe ya maabitha a ũgitĩri. We didn't have specific deployment to mention that somebody was in charge. It was about a situation that was being responded to. And in police service, the operation or mode operandi depends on the situation that leads to reaction and action. Mbica cia Rex ũrĩa arathirwo ciathakwo gĩikaro-inĩ gĩkĩ, abitha wa borithi Isaiah Mũrangĩri ũrĩa ũgiritanĩtio na gĩko gĩkĩ augĩte aya maroneka mbica-inĩ ici no makorwo nĩ ekinaĩ. Because if there were police officers, they are supposed to be accompanied by the ones with the uniform. To me, those are criminals. The two guys, the one, also the police does it. Igoti nĩ rĩgatwarithia ciikaro ici tarĩki 11 mweri wa gatatũ kũrĩa aira makĩria magakorwo makĩheana ũhoro wao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Alice Wangũi wa Maina.